Ĩtuonagia no tũhotane ona rĩrĩa tũkinyĩte mũico witũ. Just tell God thank you. Even if we are mourning, we have something to tell God thank you. Thank you nĩ ndeo yakuire mũthĩnjĩri Ngai. Thank you nĩ nyondo icio ciongirwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ mĩaka ĩyo ũrahete mami witũ na nĩ watũma arute wĩra mwega na arĩkĩrĩria Ngai ithe witũ na wamũhe kĩhurũko kĩega. Tũka kuga nĩ wega, tũka gũgũcokeria ngatho. Nĩ ngwenda woe ningĩ ndagĩka ĩmwe ũhoere bamĩrĩ ya Bishop arĩa maciaranĩirwo nao, ciana ciake na andũ ake. Ĩra Ngai tu kaũndũ amanyitĩrĩre, amomĩrĩrie, amateithie gwĩtĩkĩra. Nĩ ũndũ rĩmwe nĩ maregaga gwĩtĩkĩra magatigwo mena thĩna. Tondũ kĩo kĩa Ngai kiugaga gĩkuũ nakĩo nĩkĩo njĩra njega ya gũcoka kũrĩ ithe witũ. Nĩngwenda tũhoere bamĩrĩ ĩyo ĩrekererie mami, tũhoere ndagĩtarĩ arekererie mami, tũhoere rĩera rĩrekererie mami, nĩgetha mũthenya ũyũ ũngĩgacoka thutha, tũhurũkie mami na thayũ na kĩrĩgĩrĩro, nĩ tũkera Ngai witũ nĩ wega. Thank you Mwathani. Wendo ũcokie ngatho nĩ arĩa maraiguire mbu ĩno, marerutĩra mĩĩrĩ na thakame, mararuta meciria mao na ngoro ciao, marathiĩ gũcakaya na mũrũ wa ithe witũ. Cokia ngatho nĩ ũndũ wao, wĩre Ngai mũthenya wa ũru ũngĩgoka, mũthenya wa ũru ũngĩmakinyĩrĩra Mwathani, ũkaririkana ũrĩa mateng'erire gũthiĩ gũcakaithia mũrũ wa ithe witũ. Twamarathima nĩ twamaneana moko-inĩ maku. Na Mwathani nĩ tuoka nĩgetha tũneane ũndũ ũyũ wĩ mbere itũ moko-inĩ maku. Nĩ woĩ na nĩ wamenyete thĩ na igũrũ ikĩũmbwo. Gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkambararia kĩgongona kĩa macakaya. Nĩ tũgoka Mwathani gũ celebrate wega waku na ũtugi waku. Tuoka gũgũcokeria ngatho Ngai ithe witũ. Rĩu Mwathani nĩ tũrenda gũgwĩta nĩ tondũ gũkorwo gwaku gwakorwo kwĩho kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro Mwathani nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũrenda gũkũma na gũkĩrĩra araika othe a kĩeha. Nĩ tũrenda gũkũma na gũkĩrĩra araika othe arĩa matangĩkorwo me mwena witũ. Papa citũ gũkũ tũkĩte nĩgetha tũhurũkie mami na njĩra ya gĩtĩo. Mwathani twahoya ũtwathanĩre na wathani atĩ ũndũ wothe tũngĩka nĩ wa gũteithia Dorokasi na gũteithia maguta maya matũthamakagĩra mũthamaki mwega. Na tondũ rĩrĩa ihinda ta rĩrĩ rĩakinya Ngai, nĩ kũrĩ maroho na mothamaki mahoyaga rũtha moke macakaithie mũndũ na maũndũ matagĩrĩrĩkĩire. Ithuothe twatangatha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, ũthamaki ũcio ndũgũthamaka. Mahinya mau matirĩ na hinya, mahinya mau matirĩ na ũhoti. Mwathani twahoya ũcere, cera mũciĩ wa mũrũ wa ithe witũ, cera mũciĩ wa mami witũ, cerera arĩa maciaranĩirwo na ndagĩtarĩ, cerera ciana ciake, cerera kanitha wa Kristo, tũcerere ona ithuĩ Mwathani. Thank you nĩ komiti ĩno Ngai ĩkoretwo ĩrĩ kĩrathimo na ĩrĩ ũteithio. Mwathani ndametĩria thayũ, Mwathani ndametĩria wendo, ndametĩria ũiguano Ngai ithe witũ. Onao mangĩkabatara gũikarĩrwo thĩ, Mwathani nĩ ũkamatũmanĩra. Rĩu kuma mũthenya ũyũ nginya Tuesday, mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra gũthamaka Mwathani, ĩtĩkĩra gũthamaka mũthamaki wa gũtũũra, na nĩgetha wathamaka Mwathani rĩ, mũthenya ũyũ wa Jumaine ũngĩgacoka thutha witũ, no tũgaturia maru Mwathani tũkwĩre nĩ wega. Twagwĩtia kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. To ũguo wiki Mwathani, andũ aya aku maiyũrĩtwo nĩ wendo, na nĩkĩo Ngai ndagĩtarĩ gũtirĩ mũndũ ahũrĩire thimũ, no rĩrĩa maraiguire nĩ mokĩte kũmũnyitĩrĩra. Angĩ nĩ marutĩte indo ciao, angĩ nĩ marũgamĩte mũthamaki wa gũtũũra. Ũromarathima ithe witũ. Mũgwanja twatangathĩra gĩkuũ na kwa ngoma ndũgũthamaka rĩngĩ na ndũgũthagathagia igongona rĩrĩ rĩa Dorcas. Twahoya Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ rũciũ tũngĩgoka haha Mwathani, tũcokanĩrĩre na tũgoce rĩtwa rĩaku na tũmĩrĩrie ndungata ĩno yaku, no tũgagũcokeria ngatho na nĩ tũgakũgoca. Ndahumbĩra andũ aya na thakame ya Gatũrũme, ndaregana na maroho marĩa mohagĩria andũ njĩra-inĩ makĩmoria mũgũthiĩte kũ na mũgũthiĩte kũ. Ndatangatha nĩ megũkinya wega na nĩ megwĩkwo wega nĩ Ngai Ithe witũ, na nĩ ũkũmahe toro wa kĩrathimo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Ndikwenda tuongerere ũndũ ũngĩ tiga atĩ nĩ tũgũtũmĩte Joel Mũcembe na mũndũ ũgwĩtwo Saitoti, brother ya our bishop, na nĩ maratwĩra wĩra ũrĩa tũmatũmĩte kũrĩa gĩcagi mekũũruta ũmũthĩ na rũciũ, koguo riboti makahota kũmĩrehe rũciũ hwaĩ-inĩ. Nĩ manyandĩkĩra manjĩra nĩ mambindwo marare tondũ wĩra nĩ ũingĩhire mũno na kũu nĩ magoka rũciũ. Kamĩtĩ tũtigwo o hanini, andũ aya angĩ ithuothe Ngai amũrathime, amwĩke wega. Rũciũ tũgoka tene, tũtikamũiga. Mũthenya wa mbere andũ nĩ maikaraga tondũ ũkoragwo wĩ mũthenya wa kwarĩra. Rathimwoi na mwĩkwo wega nĩ Jehova. Rĩu guest can live at their own pleasure. Gũtirĩ mũndũ mũingate na gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie, na mwaikũrũka na hau kĩanda ũrĩra ũcio ũngĩ cai, tiga gũthiĩ ũcomokete oro ũguo.